Kama no ndio ndaguthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩngũkwĩrĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgo tukĩingĩra iharo-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Friday mweri 21 mweri wa kanana nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa kũhana iharo-inĩ citũ na nĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri mũthako ũrĩa ũthakaga mũthako ũrĩa wendete timu ĩrĩa ũcambikagĩra timu ĩrĩa ũthakagĩra timu ya hau hanyu gĩcagi yothe tũkorwo tũmĩamũkĩrĩte gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkamĩhe kanya nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mathako na nĩ mathako mothe tegũcagũra ona ũrĩkũ ona ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo mũgũra wa karũ ũragereire gũtũthomithia wĩtagwo wa gatarũ mũndũ akaya gatarũ agatinda agĩthaka na koguo na no ekũrĩhwo by the way ithuĩ twegũtubĩra kũrĩa ĩrĩa tũtaga ndihũ kũhũra ndihũ rĩu to kũhũra ndihũ maũndũ macio mothe no ũrĩhwo nĩ ũndũ wa gwĩka nĩngwenda kũigua wiki yaku ĩrĩa hanaga atĩa matanya maku ma kĩmera kĩerũ gĩkĩanjĩrĩria kĩa mũbira wa magũrũ makĩria ligi iria nene cia kũrĩa Rũraya na nginya ya gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo ikĩanjĩrĩria weekend ĩno nĩngwenda kũigua matanya maku harĩ timu ĩrĩa wendete ũrona ĩgĩka atĩa nĩ ĩragũrire athaki ega nĩ ĩrebangire wega timu ĩrĩa cambikagĩra rĩ nĩ ona rita rĩta banta ikũingĩha nĩ ũkuona ta andũ wa Arsenal megũmũkiria we agĩkorwo wa timu ĩtarĩ ya Arsenal tondũ igwa makĩũria hwainĩ atĩ nĩ timu ĩrĩkũ marathaka nayo nĩ mekũmenya hwainĩ nĩ ya mũndũ wĩtwo Frank Lampard anyway niĩ kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega na Kenya nyiti ageni andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ thĩinĩ wa studio mũgũra wa Karĩrũ good morning super lady wota kĩna kaũru ona nĩ ndĩ na kaũru kaimbaga gwĩ thayũ kaimbaga nĩ kũhoreru no kaheho na gafura hapa na pale na maũndũ mothe makĩrĩ mega ndĩ mwega mwĩroreri na ngoretwo na kiumia kĩega kuma kwĩrĩgana Friday ĩrĩa ĩngĩ na maũndũ makĩrĩ maingĩ maragĩthiĩ na mbere makĩria thĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ oro ndũmwe na nginya itaro-inĩ cia Rũraya gũkĩrĩ ũguo andũ magĩkena mũno makĩria macambĩki arĩa makorwo metereire ligi cia kũrĩa Rũraya kũrĩ mabũrũri-inĩ ma Spain Germany na kũrĩa kũngĩ guothe gwĩ kũngĩ already nĩ ciambĩrĩirie no rĩu kũrĩa tũkĩthingataga mũno makĩria kũrĩa mwena wa Ngeretha birigi cirakĩhuhwo rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ thaa 4 na timu ĩyo ya Arsenal marakĩũria nginya ndĩrigwa makĩũrania marorania atĩ no megũ compete nake tondũ matirĩ timu marona ina capacity no mareke gwĩra atĩ ndĩrĩ na gũtirĩ timu ina capacity thĩinĩ wa EPL 2026-2027 no tũgakĩmera mahorere mũcere ũhwe maĩ tondũ ona no manyito nginya ndĩrũ nĩ Coventry hwai no ikiakwĩra njega niĩ ndĩ sawa haya ndĩra tuge kũ gwaku kwa kũndĩtwo kaimbaga tũikũrũkĩre ya harĩa tũikũrũkĩre ya tũhĩtũka handũ etagwo tũkinya tumaini tũkinya karau nĩguo tũtiĩ gwakwo kuma karau tũkinya tumaini ndũndũri mũke tũkinya ndũndũri mũke ithagani tũkinya ndũndũri rĩ tũingĩrĩre harĩa tondũ kinyara neti gwa Kamau wala neti hega bara tũkũingĩrĩra harĩa gwa gatũtoria gũika hau ndiko ithagani tũingĩrĩre hau ithagani tũingĩrĩre ithagani rĩ tũthiĩ nginya bũrũri wĩ thĩ na wĩ thutha na gũtarĩ bara wĩtagwo ngũri Katsamani na njamba gwĩtwo Professor Slango good morning captain niĩ rũcinĩ rwakwa nĩ rwega yes na ndirĩ na maingĩ niĩ weekend yakwa nĩ rarĩ njega kana wiki yakwa nĩ ikoretwo njega na mũthenya wa Sunday ndarĩ kũrĩa engineer harambĩ yarĩ hau ya gwaka kanitha wa KAG Gariri kũu engineer that's very good na ndakinya kũu maugire ndacoka rĩ ndĩmũrehere ngeithi na wiki yakwa nĩ ndĩratanya nĩ weekend yakwa nĩ gũthira wega tondũ mũthĩ ũrĩa gũgũikara rũciũ mũgatuona mũkaingĩra marima haya mũndũ gũtũrĩ dia wani na waje ndĩrenda kũhe disclaimer tũrathi ihenya teke akorwe haha koguo mũndũ gwĩtwo radio wanyu na Joy we nĩwe gũtũgũithia wenda tũrathi ihenya na tũrambĩrĩria na ũhoro wa waki wa iharo hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩharo gĩake gĩkinyĩte hana kĩa Nanyuki nĩ tukirora rĩrĩ mĩaka ĩna ya ũtongoria wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto tukoretwo tukirora mawĩra marĩa gĩkĩte thĩinĩ wa central kana gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na tukamũrĩka mũno ũhoro wa waki wa iharo na nĩguo tũgĩcũthĩrĩte tũgakĩona gũtirĩ county ndigwĩciria harĩ na county etari no ndurathi na mbere wĩgie waki wa iharo iria president akiugire ni gutigirira ni ũthia wa taranda na kuruta mweke kuri mbeũ njĩthĩ makione gwa gwĩthakĩra na gũtabania na mũingĩ wa matũra maya gũkorwo magĩtabania mĩcemanio na mĩhang'o yao thĩinĩ wa iharo ici ciarĩkĩrĩra Gakoigo ĩkũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na by the way ngũcira kaunti ya Murang'a nĩ amwe arĩa maragunĩka na njĩra nene na tabarĩra ici tondũ marĩ na kĩharo kĩu gĩa Gakoigo kĩrakwo marĩ na kĩrĩa kĩa Mũmbi marĩ na Mũkerenjo kũrĩa mwena wa Gabati na rodo marĩ na kĩngĩ gĩa Sports Academy gĩkũrĩa mwena wa nĩ Makenji Mareira iharo ciao nĩ inya irakorwo igithondekwo kũrĩa Karau tuna Olkarau Stadium Nanyuki kana Laikipia County
kwina kiharo kiu kia Nanyuki Stadium ona kio gigithie na mbere na gwakwo na miang'eno yothe no wega kugweta iratwarithio na mbere ni mbirarũ cia bururi koguo ona kumwe kwakorwo nginya kwina hinya muno gugwitonya kuo nginya gukimurika na mbica uria maundu maragithie na mbere no uhoro wa mani ati iharo icio ni irathie na mbere na gwakwo na ihoya ritu ni rimwe tu ati itanya riri riothe na waki wothe ni ukarikirira na iharo ici tuike cia kuguna mbeu njithi na aikari a matura kuria cirathie na mbere na gwakwo. Thank you muno ndi kwenda turugame kwa iharo tondu ni uhoro ndiramenya urarumirira na ugatigirira nginya ni wawikira mohoro-ini maitu ma mathako nduthi uhoro wa volleyball mundu gwitwo Festus na ndamenya icio cia volleyball ndi kwenda tucirikirie muno tondu twina Secretary General wa kiama gia Kenya Volleyball Federation bururi-ini ugwitwo bwana Ismail Chege ni muko mukirikiria no ta njira atiriri ciranjia ri sifati kwa jia 23rd I think that 23rd ni Sunday na kwina timu cia kuma mabũrũri 16 na mbĩtĩka ici guthakirwo kuria kiharo-ini gia Kasarani na ni rita ria mbere Kenya rathagania mbĩtĩka ici kuma icithagania ria muthia 2015 na ni ukuririkana ria muico Kenya kuhutia gikombe giki ria mwaka wa 2023 yakinyirie muthia dominance ya Cameroon thiini wa mbĩtĩka icio cia airetu but muthenya wa Saturday last week timu yo ni kwari na squad ya athaki 27 na coach kana technical bench yake ni mahotire kumba timu ya athaki 18 aria riu maratanywo kurirukia bendera ya Kenya and on the same note muthenya wa ira ni turonire timu ya Wafalme yo ni ya arume na ni gukorwo ikinyita itemi thiini wa mbĩtĩka icio cia volleyball cia gitaru kia Africa na mbĩtĩka cia arume irari ithakwo kuria bururi-ini wa DR Congo no ni undu wa murimu wa COVID uria ugumeire bururi ucio Ebola mbĩtĩka icio ni ithamitio nginya bururi-ini wa Tunisia aria nao megukorwo bado makinyita itemi thiini wa mbĩtĩka icio koguo ni tugukorwo mwena-ini wa airetu ngwiciria ni kutungirigirira kindu tondu mwena wa arume gutiri kindu gikoretwo gigiuka muno but we wish them all the best. Koguo kira tugika ni koguo timu ya arume ni yitagwo Wafalme igukorwo Tunisia mbĩtĩka ota icio iria ikanjia tariki 13 I think 13th of September to kedo 26th for next month no rukwanjiriria ithuĩ tuguthi kuria kiharo-ini gia Kasarani kuigwereria airetu aitu atutaga Malkia Strikers magithaka mbĩtĩka na mabũrũri mangĩ 16 mangĩ 15 ithuĩ turika kuhota rita ria mwisho National Africa Championship 2023 in fact we are the defending champions tondu niguo twakorirwo tukigata tigiti wa guthii Olympics ya 2024 kuria mwena wa Paris Faraja koguo itanya ritu haha no gutetera kana gwikara na gikombe kiu gutigirira ni twatigwo nakio oro ringi tukigata tigiti wa guthii kuria LA 2028 Olympics cia mwaka wa 2028 ni jeni murarumirira kiharo gia Talanta Stadium ni rathi na mbere na gwakwo na ngucia ni tandiko Talanta ikinyite gicunji kia 92% no mihango mingi kio kiharo kio kenyeweri waki wa mahiga na kina mucio ni marikiriire maundu maria maingi matigarite ni uhoro wa technicality uhoro wa mitambo gutabia thitima na kina matawa na andu ciothe gutigirira maundu mothe ni makinyirira ikiro cia CAF rondu mwe na ikiro cia FIFA oroho nyeki ni yakorirwo igikihandwo na rigo kire na maugaruku maingi maragikwo tondu kuragituika ni ndu wa ngucanio cibataraga gukorwo igithakirwo nyeki-ini ya artificial neno itu ihanditwo ni natural grass ni gukiuga ni gukorwo na incorporation ya gutigirira kwina artificial na kwina nyeki ino ya kawaida koguo he undu process iyo ragitwo na githungu kunyitithania nyeki ino natural na area ya artificial hybrid cinyitithanio hamwe na icokeru itirimwo kuringana na uraihu uria ukiandikithitio ni FIFA otherwise no horo wa iharo cia gutrainira kana annexes nja wa kiharo kinene no uragithie na mbere ciothe ci ikinyite gikiro gia 40% kana gicunji gia 40% hari igana cikirekeire gukirikirira no horo mwega ni ati ngucanio ya mbere thini wa kiharo giki gia Talanta guthakwo mweri-ini wa 10 na kwambiriria riu hau kiharo giki hingurwo ni undu wa preparation cia timu maybe ona ya Harambee Stars gukorwo no makorwo magikigwa mwena ucio kamwire tukinyite mweri wa 6 na 7 riria AFCON igakorwo igithakwo mwaka wa 2027 kiharo giki ni kiega ni kiega muno ona ugikiona mbica-ini ri ndronie nginya nyeki iyo titeria yari Kasarani ni nyeki njega piu but I think riu na wira uri utigarite munene ni wa iharo icio guo UNICEF icio cia training na icio cia nja cia launchirwo I think 1 month ago na ukirora mbica ri ni urona he wira urutitwo mwega to ni urona nginya green ni njikire because kiu gia gutrainira itirenda maundu maingi gitondu gitigukorwo na stands na maundu maria mangi no artificial
macio na gucora na maundu macio artificial grass na maundu macio mangĩ. So I think nĩ wĩra mwega mũrute kũu kĩharo-inĩ gĩa Talanta. Na Festus nĩ wega kũgweta atĩ mathako ni business rĩu titatene rĩa gwera gwate mathako it's just kũmũ ndũragia kĩharo kake nĩ kĩrĩagwo. Na no morĩtie kana bara nĩ irĩagwo hĩndĩ ya wathani ũcio ũngĩ, but I think we ũtarĩ mũthakire ndũngĩmenya bata wa kĩharo. But nĩkĩona kaingĩ I think ukora thirikari ikĩremwo gwĩka maũndũ maingĩ tondũ yani ikigeria ku spread development across andũ arĩa bara magakĩrwo bara andũ a iharo magakĩrwo. Ta rĩu thaa ici ũngĩũria muthaki wa timu tugeta rĩngĩ ya Harambee Stars bata wa kĩharo kĩu no akwĩre, no ũngĩũria mũndũ ũtathakaga rĩ egũkwĩra kĩharo gĩtirĩagwo. But I think on this one the government has really scored mwena-inĩ wa iharo, thirikari nĩ ĩkĩte wega mũno. Haya, thank you. Tũraiga ũrĩa kũrĩ ithuĩ tugaga ũrĩa kũrĩ gwathũka tũkauga na kwagĩra tũkauga. Very good. Na no marakĩandĩka tũgakĩona nĩ marakiuga ona mbeca cianyu irakĩhũthĩka, tutige gũkenerera mũno, no nĩ it's a plus harĩa hekĩkĩte wega tukauga nĩ hekĩkĩte wega. Tondũ wega kũgweta atĩrĩrĩ Kasarani yakirwo 1987 aingĩ matiarĩ aciare. 87 yaharagĩria All Africa Games ya 87 kwa yakĩtwo tugeta 85 kana 85 ngwĩciria actually 85 nĩ ndio All Africa Games. Ta imagine kuma indo titoka kĩharo serious ta Kasarani. Yo ndio cia twagĩrwo kona na rũtia aciare Talanta Stadium rĩ ikahũthĩrwo nĩ ciana starĩ njiare cikeragwo 2026 niguo mwakĩirwo kĩharo. Ndio tũraria ũhoro wa nakũ 2016 no tũrerwo. Haya, rĩu rĩ kĩndũ twaria ũhoro wa nĩkĩ kũrathiĩ ũhoro wa match fixing. Nĩguo nginya nĩkũrenda kwandĩkithio watho kwa thorari wo mũhĩtũku na nĩ mũhĩtũku watho ũcio wa kinyita that reading no nĩ mũhĩtũku ishapita completely. Rĩu yatia gũcaina ati gwasetwe twĩke watho nĩ kũgeria kũhũrana na ku differentiate ihonge itiganĩte mawĩra macio. Ũhoro wa Sport Kenya, akwina Kenya Academy of Sports na ũhoro wa match fixing. Waituĩka rĩu ũngĩkorwo nĩ gũkinyitĩkana we kana kĩrabu gĩaku nĩ mũkuruhanĩte ina we gũthoga moimĩrĩra ma ngucanio fulani, faini nĩ mbeca itakĩrĩte milioni 1 kana kĩoho kinya 10 kana kĩoho gĩtakĩrĩte ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ mamwe ma marĩa mendekithia maragĩkĩrwo ũgarũrũku thĩinĩ wa watho wa Sports Act, na tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmamũrĩka wona wahetũka gũthathaũrĩra mwĩroreri nĩkĩ kĩngĩ thĩinĩ wa amendment bill ĩyo ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa bunge. Rĩu rĩ njĩtĩkĩria wambe ũnjĩre Kenari Girls marekĩrĩte no njĩte Kenari warĩ na hope nene mũno na Kenari Girls mũno na matitũgũithĩtie no ũhoro ũmwe wa kĩeha na airĩtu a Kenari Girls kuma kũrĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũrĩ na atongoria aingĩ mũno thaa ici ndĩronire makĩenda kwa-associate na ũhotani wa timu ĩno nĩ gonya kana rugby ya thaki mũgwanja na ndĩraigua nginya ona 15 already nĩo matongorete koguo nĩ makorwo magĩtugwo rũciũ na thahabu ingĩ. Koguo Kenari gacoka na mũciĩ na ngoga igĩrĩ cia thahabu mĩthako-inĩ ya rugby. No ũhoro wa kũmakania na kũhehia ngoro cia andũ nĩ atĩ timu ĩno thukuru ĩno wa Kenari nĩ ũmwe wa irĩte na bathi na iria irathenekaga mũno kũmenya nĩ atĩ megũkorwo magĩkinya kũrĩa mwena wa Morogoro Tanzania. Koguo as much as tukwenda gũcelebrate na gwĩtanio na irĩtu aya magĩkũngũĩra ũhotani wao na nginya twĩta bũrũri-rĩ nĩ twĩcirie ũrĩa airĩtu na thukuru wa Kenari na ũkĩona bathi ya kũmaumagaragia magĩthiĩ mbĩtĩka ciao airĩtu aya bathi na korwo gũtirĩ mbia rĩ icio mũhũthagĩra na hau rĩ oya milioni cigana na mũgũrĩre airĩtu ya bathi nĩ mekire wega mwana mwega ndagamũthambia mwana ĩkĩo ndagamũthambia nĩguo koguo matirĩ bathi no korwo barakomborire Nissan mathiĩ mathako ma East Africa. Madam Njeri nĩ egũtwĩra marathire atĩa kũrĩa Morogoro no tũkwenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ tondũ ndĩramenya squad ĩno athaki aya ake nĩo magakorwo aingĩ me squad-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo gĩthiĩ Youth Olympics kũrĩa mwena wa Dakar Senegal na nĩ ndĩrahutĩrio ngerwo nĩ mekwamba gũthiĩ kambĩ kũrĩa mwena wa Tunisia. Koguo nĩ irĩtu megũkorwo makĩrehe mogarũrũku manene mwena wa Rari na makĩria thukuru wa Kenari Girls na matũra marĩa makĩrigicĩire na ithuĩ ona ta bũrũri tũkĩgunĩkĩra o hau nĩ ũndũ wa gũcangarara kwao. Ningĩ mone mĩeke mahota kuona mĩeke ya gũthakĩra timu cia nginya nja wa bũrũri kana irabu cia nja wa bũrũri tũngĩ ndigwĩciria no tũmagĩre mbaa. Twana andũ meka kaũndũ makerwo weka mawe ndĩra naguo kwĩtito gũkũ state house makerwo weka mawe aya president na timu yanyu ya andũ a mathako rĩ weka mawe mahe bathi maheo bathi nĩ ndĩkarutwo kũrĩ aciari ĩyo nĩ thirikari mahe bathi nĩtuona thirikari maheo bathi no ĩrĩga kũhe cama na bathi. So ona irĩtu aya rĩ thirikari ĩngĩenda na tũkĩaria ũhoro wa thirikari mũramenya ndĩraria ũhoro wa Elijah nĩ ũiguaga rũthiomi rũrĩa tũraria Elijah PS wa
hotiru haha nĩ tũgũkũria na gĩtĩo thukuru ũcio ũthi wĩre mũnene waku atirĩrĩ airĩtu ya meka wega ũguo mahotana nginya kũrĩa Africa irathĩro na matirĩ bathi maracaragĩrĩria onako marathire na matatũ tutimenyete wega no tũgũkĩmenya no rĩu tũkwenda ũcio ũkorwo ũndũ wĩ thutha witũ mokĩte gũkorwo makĩheo bathi ya kũmaumagaragia hapa na pale ndenda atirĩrĩ mũndũ gwĩtwo Super Lady. Yes. Riu ambe tuherutha na mundu gwitwo captain. Tugakundaga cai. Mwenda kwamba ukundaga cai. Ndigetha mutigwo na mundu gwitwo Ismail. Niketha ndigwo na Chege. Chege. Chege atwire atiriri. Kuria KVF ri marebanga atia na airitu aitu Amalika Strikers. Ni amwera mathakaga mana kinya ni marathaka ri. Haria Kasarani Indo na kuria mwena wa Ulinzi Complex Lang'ata Road. Arena ikaihura wega. Adoni haka nikararĩrio mũno kare. Mugucagĩrĩrio mũno nĩ muthako ũcio wa iretu. Na njĩra nene mũhĩre wa Ibrahimu. Yeah, sorry na tigũgũtinia. Thengio no iga point njega. Heke nikararĩrio mũno ga ikamba-inĩ karetwo Kata. Tukata. Karathakĩra timu ya Kakoria kwanza. Nĩ kwanza. Nĩ kwa Dhanze. Nĩ kararorwo mũno. Nĩ mbeũ njĩthĩ. Karoneka ta kahana rĩrĩ. Wacu. Waja. Kiasi. Harĩa hagũceti. Very nice. Chege nĩ egũtũhe ndeto icio. Very good. Thank you. Asante. Haya. Nikioreka indo-inĩ citũ Ng'endo wareke ahuti indo citũ na moko maya make magicagi ndukagerie kũingĩria my fiancé ũhoro-inĩ ũyũ no igua ona nĩ arikavĩte kuma anyitwo mĩgwate twambe tũmũhe time ambe arikave Nĩngia gũthaitha please ndukareke cira ũyũ thiĩ igoti-inĩ tondũ wathiĩ igoti-inĩ nĩ nguongererwo cira ũngĩ nĩ ũraririkana nĩ wanire ga school driver Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Nice twacokereria riu na mundu gwitwo Ismail Chege uyu ni mwandiki mukaru kiama-ini gia kuramata muthako kana mubira wa volleyball guku bururi-ini na twinake thiini wa studio citu rucini rwega bwana Chege ngunyite ugeni ceceni-ini kana studio cia Inoro TV rucini ruru karibu sana no utwire uria KVF mwatukiria ki KVF no thayo ya tumukiria thayo na gukorwo tu ri andu akenu tondu ni tuhetwo co-host mubira ucio munene koguo turi andu akenu muno very good na no tuthiite wega na no murathie wega ni turona maundu na ukuja tugakimenya ni mwigithiite wega mihariria twakinyia ku mihariria ni miega so far tondu already kwina timu igiri ikinyite ohoro-ini wa micetho eno na daisha gwetorauga already ginya indo cia gutumika kiaro ni ikinyite tondu hena muturutaga France na kule Switzerland oroko ni gutarika kiao ni getha ko githaki wega undu gitangirehera mundu injali already cikinyite twina iharo igire tuguthakira hena kiaro kiretwo Kasarani ya kawaida mukio niyo main stadium na niyo igako main kiaro kiria main twina kiaro kia Ulinzi Complex na kio no tugakwo tukithakira ku bado na kio no tuthiete na mbere wega tondu kuga bairu ciuguo imaundu mothe makome mega tondu ni hindi turenda kwara mugeka nigetha tucoke nigetha timu cianjie guthie gutrain ku nigetha taste kiwanja uria kihana mwena wa thaki tutire na wasiwasi
airĩtu aitũ twĩna confidence nĩ mekũmainta gĩkombe kĩu tondũ gĩkombe kĩu tigaĩte nakĩo mĩaka mĩingĩ ona hĩndĩ kuma 2023 tũgĩcinda nĩgetha tũqualify gũthiĩ Olympic twacindire Cameroon kwao mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo ndiko mahũrĩire kwao mũciĩ rĩu gũkũ mũciĩ nĩ twĩharĩirie wega na airĩtu atumena morale yao igũrũ mũno na uguo mandiraigua mũkiuga maũndũ ma airĩtu acio nĩ ega tondũ niĩ ndĩ secretary general maũndũ mao mothe nĩ tũrorete na tuge ũhoro koniĩ technically preparation technically nĩ airĩtu wega na no aigua mũthaki no mwako mũthondeke technically mentally morally maũndũ mothe makorwo me mega rĩu koguo morale wao wĩ igũrũ tondũ maũndũ mao mothe nĩ mega as you are talking thaa ici na haha ona thaa ici na haha tarũ thaa ici ngiuma kũu ndĩcainire kĩrĩa nĩ ndĩrĩa ndacaina nginya mbeca ciao tũrecara already bengi nĩ kũmahe mbeca no mbeca citiragĩte matiragĩte kũheo nĩ ũndũ wake no maũndũ merĩ matatũ mataraingĩranĩte on the same ũhoro wa uniform ũrĩa ũtaspara uniform nĩ A6 uniform thaa ici twĩnayo nginya kontina ndĩrakinya nĩ kũregete gũkinya so irabidi twethe mũndũ ũngĩ nĩgetha mahe uniform twetereire ya A6 tarũ nĩ watafura men both men and women rĩu na thaa ici twĩnayo niĩ ndũgamire niĩ team manager wa Falme na already twetereire uniform ĩrĩkũ but airĩtu acio already have made arrangement na uniform nĩ ona mũthĩ mũgũciona TV nĩ mũgũciona uniform makĩreceive uniform cia ũmũthĩ yes everything maũndũ mothe nĩ mega nĩ tũkuona tondũ nĩ twĩkũrĩa Kasarani kamera cikũrĩa Kasarani magĩturĩire nĩ ũkai nĩ mũgũtuona kĩndũ baitha mũgwanja ũguo rĩ uniform icio komeko mena uniform ciao meko mena uniform ciao mena uko na training kit ciao na nĩ arehe mbeca ciao cia allowances in fact ona extend thirikari nĩ tũteithĩtie mũno tondũ maũndũ macio mothe no thirikari yakate tondũ most of the time volleyball main sponsor witũ akoragwo thirikari okay nĩ tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Mozart one of our sponsors no Mozart most no igua atuheaga ũhoro wa nguo tu na kaire gatwe merchandise ciao no twakinya ũhoro wa mbeca ta timu gone na thiĩ njari thirikari nĩ rĩkaga atĩa nginya allowance ici ya thaki no thirikari tũrũgamagĩrĩra na so far nĩ tũteithĩtie na nginya mbeca nĩ matũhete so we are ready to go you're ready to go na nĩ wega gũtheria hau bona SG tondũ ndĩronete nenda-inĩ andũ magĩciũria cigĩkĩũrio ũhoro ũcio wa uniform ũhoro ũcio wa mbeca cia allowances no rĩu nĩ wega at least airĩtu acio makĩrĩ na ũhoro wa gũkorwo me mentally settled nĩ magũkorwo nginya marĩ na position ku give kana gũkorwo makĩrutanĩria mũno makĩria makĩrĩrwo kĩa vendera ya bũrũri thĩinĩ wa ngucanio icio tũngĩaria ũhoro wa squad ĩno ya airĩtu ya aitũ a Malkia Strikers nĩ tũrakorirwo tũgĩka transition kuma arĩa akũrũ twamenyerete rĩu tũgakorwo twĩna squad ya athaki angĩ erũ na thakame njerũ airĩtu aingĩ ona rĩngĩ maya gũkorwo makĩmenyekana mũno no arĩa tũrũmagĩrĩra mathako kana macindano ma mathukuru tũkorwo tũkĩmenya mũno iheo njerũ iria ci thĩinĩ wa timu ya Malkia Strikers timu ĩyo ũrĩa ũramĩona ndĩramenya no ũkorwo ũtarĩ tiwe team manager tiwe coach no at least wĩna understanding na ya kũmenya ũrĩa Malkia Strikers mahana gũkinyĩria rĩu nĩ tuge ĩna athaki mokĩte mũno on board na volleyball nĩkoragwo igĩcenjia mũno nĩ so dynamic nĩ icenjagia mũno tondũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũtithiaga na rĩtwa atĩ we wathaka warĩ mwega aca tũthiaga na ũrĩa ũhana kahinda gaka na nĩ kĩo ũrona nginya rĩu libero nĩ erũ piũ acio nĩ tũrĩ tũnini twerũ na nĩ twega mũno haya wakwa ũkore nginya macenta andũ a magatagatĩ nĩ ũkuona twĩna athaki angĩ erũ rĩu ũgakora andũ arĩa main ũkora nĩ andũ ta airĩtu ana arĩa senior arĩa marĩ mathaka mĩaka mĩingĩ no aya mekuoniaga mũno tondũ before tũkinyĩte hau rĩ twanjagia gũcagũrana kuma kĩndũ gĩtagwo ligi-inĩ ligi ũrĩa ũrathaka wega no tondũ tũkorwo na ligi twathakaga mwaka mũgima na every team ĩgathaka na ĩrĩa ĩngĩ harĩ o hau tũthiaga tũkarorete ũrĩa ũra performance yaku ĩrathiĩ atĩa rĩu by the time tũgoka gũcagũra national team rĩ tũkapick the best na no tuoyaga tarĩu this time tũgĩtaire tũthate othe tukimeta hamwe tukimata kuma different teams ciothe tukimaiga hamwe othe twamaiga hamwe tukite tumareducete tukimareduce mathate magĩũka 20 makiuma 20 magĩũka 16 makiuma 16 magĩũka nginya 18 rĩu no tuthiĩte turorete ũrĩa mũndũ ahana rĩu no iko warĩ mwega na that time ndũrahota kuoneria coach ũrĩa nĩ mwega no matũgĩgathe no ndũngĩmĩki gũthiĩ squad-inĩ na timu ĩno ndĩcagũragwo na kabira ndĩcagũragwo na kipendeleo timu icagũragwo na merit kũrĩa
uhotete gukorwo amikite ri ni uria qualified gukorwo handu hariku no ri hati handu at the secretary general di handu ndandikirwo kana thomete handu atiriri kochi akibure mwakirwo ati uracagurie mundu witu uratiga uyu no uracagura uroya ritwo uratiga mundu mwega rori tondu tene ni kwa twakona maundu macio no kahinda-ini gaka juice ndigwite kundu toriko koguo timu yoguo hana ri ni timu twina imani nayo na twina witikio ni na ndamwita inyuothe moka muhira turatha muke mwona iritu acio ni makamuhe mubira mwega na ni matikamureti down tondu ni merutire so riu acio ni nao ni mapruvite niega tondu ona ungiukinya wone training yao ri ona ni uraigwo kienda gwikara kuona training tiga riu mathaki magithaka na ageni kuona magithi na mbere tiga magithaka na timu ingi o enyewe magi training yao ni ura enjoy gutha kuona muno tondu niega na mena mararo njega yes atuna mundu gwetwo Meldin Sunday agithakira kura bururi-ini wa Rwanda atuna Veronica Adhiambo athakaga ni bururi wa Qatar kana ari Cuba this time ndio ari Cuba last time agithie Greece ni athiete country nyingi muno ujisa marajirie ndi kana enda guthie nyana thwa the country Europe no kiria ndikiri tutikiriete wega tondu wega no maka maturehere kiria kiao twande contract no ria mareka no tutikiriete wega but ni athiete countries riu athakia yeri gukorwo magithaka ligi kana gikiro gia professional nja wa bururi hihi me ukorwo no teithio riku kuri aya mathakaga ligi cia guku bururi-ini kana rokari andu acio uguo mahana ri ni mongagirira kiria umenyo muingi muno thiini wa volleyball tondu experience marani nayo kuria moka gutunegera handu ari na nikioro na riu tha ici ri ucio Sunday athakaga timu ya kiria ya Rwanda na no timu ya Rwanda last time marathakire game ni rari na bemo na Meldin ari okundu kuriku riu no iyo experience yake ni njega muno harabu nake uyu ungi nake Vero ni mwega tu tondu Vero athakaga ciothe Vero na tha ici twina haha ri arari timu ine ya guthie Egypt ire Egypt ituraina he timu ya beach volleyball Egypt tha ici na Vero ari timu ine iriku not only very resourceful mwena uyu ukiri kira kuria turona ati oke mwena uriku koguo ru experience yake ni njema na ndwaigo ni undu wa competition aria nao ni marenda kuona riu tutu ni thiini hau ri uria arathaka ri kaitu kanini karagenda compete nake uria compete yake agwerera ki level yake gakurethie teigo so ni mena ni andu mena yani mena uteithio muingi muno thiini wa timu kuri athakia ya oho SD twari horo kana tuhutie cigi wa falme onao ndironire squad ire rarekerio ni mundu gwetwo Gideon Atarusa onao mena aya makiumite nja wa bururi andu ta Brian Meli mundu gwetwo Enoch na aria angi maragithaka na Abuild magithaka nja wa bururi hihi tutanya wafalme tuko tuki expect a different wafalme amagithie kuria Tunisia ukirigithania na miaka yana hau gabere no ndimwe tari ungirora thiini wa world ranking ya volleyball Kenya mwena wa atumia twi number 24 very good na ni ithu twi namba imwe thiini wa Africa ucio ni mwena wa atumia arume tha ici ranking ya twi number 67 okay 67 ni waka twi number about 4 number 5 Africa no ugakora atiriri kiria gikiti ni ati ai mwana citu ri ni ko ni basic itu the basic itu tondu ni twagita facility to ko na facility njega ni tugire mbere muno tondu arama itu ni ega tondu twathire last ranking ya Africa la ici twi namba 2 thiini wa mentor twathikira all Africa games kuria wetagwo Ghana ni twathire ginya final tugicindwo ni Egypt final riu tha ici challenge ni tukona ati acio aria matukoro magituhinya muno ni North African countries itondo ugakora Egypt, Morocco, Algeria, Tunisia acio to ni majege uthaka mvira mari anyi arabu rithu tuthakagira nja obatora kuma ci twathia guthakira thiini twaingira timu ini twaingira ni national league team na ni hindi twajie guthakira thiini mene muci tuti twathakire nja riu no na hau uria mwana athakire thiini kapeti-ini ndari hindi ni muturire wake wothe riu wongikoko ingirane na kiria na nja mucia jibu na kina kiri ndo igwa urire ari ombere arabu tare ne musofa twajie guthaka mubira muci competitive kana kwenda volleyball kana tuthia twakinya secondary school aya majagia ginya mena miaka 7 8 mathiete atia riu hau no magikorwo magitucinda no imwana citu this time round tondu ogwo rago twina andu aingi makumanja tondu team thai twina imwana 6 aria marathaka profession now out of those boys twina already ana methi-ini waki wa national team ona ifungitara he mundu tawo Kamara he Enoch he na Koril he na Brian Mary na he na mundu Abidi ni arako nake no kutuigate no gutwara arani atu motivate ni tore yakwa kiaro nake na kama mwiti with the experience ya ciuri tari no ukira he no ngiona fact ya 5 he no ngi ngiretwo Matui Matui kwanza niwe kiria ni MVP wa Africa MVP most valuable player wa Africa to ria turathire kundu gwitagwo
Thakira championship Rwanda niwe waheirwo MVP. Alafu twina center ona kina bemo wa Africa. Brian Meri no waheirwo center wa Africa. So ndikona uria tukwogera na bau riu ni njwendera waitike kuma namba 67 tuikuruka na goko mbere tondu ha hena qualification iyo game irathio in fact the both game ino iguku neo irathio guthako Tunisia marako mena qualification igiri hena one championship na hena Olympic. One championship it represent team with about 2 teams for Africa. Olympic ni team imwe. Ino igwa ha Olympic ni highly to 100% sure. No kuria na kwa men ri ona twahurwo tore mwende guthi Olympic no ndi na witikia tu represent Africa mwena ino wa akaitagwo na Africa any world championship. Na tugakena muno ginya ne kuririkana twina Kamau hau thini wa school. Hau kitwedi ne twina Kamau hau. Tukaho muhoera muno agakorwo akimekika ati kuingira thini wa national team. Tondu ginya timu iraumire Uganda ri. Arari ukati ni arari mind the 14. Arari oho. Na twina witikio this time na ukati. Alafu twaza utene ona turira ba tondu ni nditagwo chege. Mbuthia twina ke mbuthia nake twina ke handu hari kubuthia no head of the day. Muri handu mugakiruga maundu makagira. Na no tutigokiruga ati na nja wa kandu. Acha ni mundu mwenye kiatiriri. Emwega nerutire riu oneke na mathako wake. No ndagekiuga ati hari tuwika na kuthutha acha. Tuguthi uria kuria. Wauga tuingire Kasarani kwambiriria. Oyoki Kasarani reporting ni 23rd ambao ni Sunday. Tuesday Monday 24th ni kido gitagwo technical meeting. Then officially 25 ni weka higuru kudai komio bitu kudai komio kuna opening ceremony to tugathaka mechi igiri ya gatatu bitu ya gatatu na ya kanari niguo twakona opening ceremony. Very good. Na ni twitite ginya CS ya goka ku twirite ginya kuriti ginya president yota kutore CS ya gitagutera president no tukao tukenete muno. Very good. No wakeigwa form ya weekend na kiumia giukite ni kure mwena wa Kasarani Indo Arena na kuria farafara-ini ya Rangata mwena wa Ulinzi Complex. Tugicambikire airetu itwa bururi Amalkia Strikers tugithi na mbere kumedithiria awega turacokereria ndaika sekondi nini muno na Njoroge na Festus tuko tukinikireria Mbĩtĩka Ihaaro-inĩ ni ngatho. Kuringana na uria we wanjariria mbere ya andu othe riu ni ndaigua ndarakara muno ni uguo moni ni njui ni urenda kunjira maundu maingi riu reke nyambe ndikanie na maundu mothe niguo njoke mucii we riu hihi no akorwo akinyite handu agacenjia hihi no akorwo akinyite handu agicokera na kambia kwirira na ithe turamenya andu ni macenjagia acha Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Guess what? Tumekana fee netawakinya anguka na hodo raina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tokana na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki goda tell each and every Saturday shiko hada binashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station. Nega muno ni ndwa guthi na mbere guikarania na thio mugura wa kariu ni maria na mundu gwitwo secretary general wa kiama kia volleyball go bururi-ini etagwo Ismail Chege na akiwa maundu maingi maundu mabangagwo guo ifo ndi bomba ina pangangwa tumwegetikira na ngoi na mwana wina mu uraigwa no hote kuhura nginya mubira kana nginya toci wa volleyball kuja wonge na mugure
peleke huko uende uone mtoto wako akicheza. Hii mambo ni kupanga, hii mambo ni kupanga. Leo ndio atire unapanga kidogo, ukarabati kidogo, lakini hakuna ukora. Haya leo hena gucene ndirerwo hiyo muno kuria kuruta kwa Muthaiga Ihaaro-inĩ gitagwo PCA Gathiro-inĩ primary igathako gatagati ka Gathiro-inĩ FC magithaka na Kibicoi community. Ufira muritu muno gugu ni kundu gumenya ni kuria mwena wako Muthaiga Gathiro-inĩ magithaka na Kibicoi. Gucene ndatumiro ni mundu gwitwo Pastor Kamau tumwitaga wa office ya wa Mucomba ni wandumira message yo ati kwina gucene nditu muno kuria kiharo-inĩ gia PCA Gathiro-inĩ primary igithako gatagati ka Gathiro-inĩ FC magithaka na Kibicoi community. Ni gucene nditu muno. That's a good one. Na kukuria mwena wake na Ngofu cidomeirwo ni etagwo Admiro wa Magumu kwina mbĩtĩka cia CPA Wangui Gikonyo Gathimba tournament irathakwo wodi-inĩ ithathatũ cia kina Ngofu kuria wodi-inĩ ya Githabai Mwangaza yahotire kia Huko na bao 3-1 Newcastle ikihota Junction na bao 1-0 na kuonya kio timu ya Venus yahotire Ragia na bao 3-0 cia mikwanjo ya penalty thutha wa draw ya 0-0 Veteran ikihota timu ya Cuba na bao 3-1 Magumu Kenyatta Road yahotirwo ni third generation na bao 2-1 Shamrock ikifungwa na bao 3-1 ni Shakers. Lucky Stars ikiuma draw ya bao 1-1 na Forest Boys. Red Bull ikiuma draw ya bao 1-1 na Magumu Youth. Na kuo kuria Gathara Mwihoko yahinyire timu ya Mutamaio na bao 7-1. Bright Star ikifunga timu ya Gathara bao 4-2. Kinangofu North Kinangop Ward Superstars yahotire Brigade na bao 3-2. Homeboys nayo ikihihinya kia Ndege na bao 8-1. Hybrid ikihota Homeboys na bao 4-2. Kosovo ikihota Youngsters na bao 4-1 na kuo wodi-inĩ ya Jafine niyo ya Muthia Shurire yaumire draw ya bao 1-1 na Aberdare nayo Stickers ikihota timu ya Gunners na bao 2-0. Very nice. Na nĩcigũthina nduga nĩcigũthina mbere weekend ĩno kana nĩciraikiria icio cia Unity Cup kuria mwena wa Kinangofu. Rũciũ kana muthenya wa Kiumia kwina girls tournament mini tournament ya kuria mwena wa kaunti ya Murang'a kuria kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Jora Secondary. Timu ici iratungana nĩ cia ward iria ikuhanĩrĩirie hau Muthithi na Turuturu nĩ magatungana thaa 5:30 cia rũcinĩ muthenya wa Kiumia. Gatumbi nayo thake na Ram Stars thaa 7 cia mĩaraho na macokerane na Muthithi thaa 8 na Turuturu ithake na ndume gwitwo Ramstar thaa 9. Mundu gwitwo Jerry Wanjiru wa Maina niwe captain wa Turuturu Queens niwe umenyithĩtie cikuma kuria mwena wa county ya Murang'a. Ndukireke thomeno ya Icons na ihenya ya mwalimu wa Mayuyu season 4 Everton kĩharo-inĩ kĩa Lamudiak Grounds Everton igathaka na Limac Saigo ithake na Wazee Homeboys ithake na Ghetto Galaxy ithake na Barcelona Wolves ithake na Stallion na kuo Mutarakwa Grounds Red Eagles igathaka na Naishi Daf ithake na Milan Soweto ithake na Rising Young Boys ithake na Ulinzi na Leeds ithake na Sevilla. Haruri atudie gucane cia kuria Ngeretha tondu ni wega kuhutia mashabiki maranjira atiriri Njoroge Mwambe mutwire atiriri ithio mashabiki ma Chelsea munjire ni ariku mangihota gutwarana na hinya uyu eto Gideon Maina akanjira atiriri Pedro Morgan Rogers Estevao na Palma atoni striking njega muno ya Chelsea andu ni marahuthia Chelsea muno ni roria kana Eunice niwe ati marani rekerere reketuone mufira ukihurwo but Chelsea at least this time round mena a very serious coach na nimekite recruitment wega but still you can have a squad I mean front line ire rafunga no gakorwo na ukuthutha no kulikora league so haria thutha ni mekwendwo mambe mamenyerane but we still wait tuone uria guguikara kikiwapi wa Chelsea ni ashoka riu kugo ni wana ni majia gushoka mashabiki na ndero hwaini umuthi kuna hate watch okay gwithomerera ndero atiriri leo lakini hate watching is back leo ni Coventry kichwa yes itakuwa results itakuwa tu kama last season you hate watch 38 games Arsenal goes with the title na ngero atiriri ati Arsenal muthire na Bruno Gimares ni umiite ndari na thina twahotire ligi tutari nake no Community Shield ni murahotire mwinake kana ndari na uteithio muraihu ona ndire na thina nana ko kigure kiburi kira kina andu Arsenal no githijio kiroro nawe tiga no haria utangira mwirorerire ona ni uramenya gutire timu ingihitana na Arsenal musimu you know that Mwalimu Jago ni arabatire you are allowed go to Manchester United and rather kana Hull City tugakoro Hull City ona ithu you know that is the sweetness ya EPL tugakoro Hull City hari turore gucani cio getha riri mwirori tatwire rona atia mwirori atwire atia gucani turore gucani cio wega umuthi ni Arsenal
Coventry City ndio higura season ni mathiko mathikane wega ewe tunakwama na Coventry. Very good. Haya Rocio Hull City magetha kana Manchester United. Hull City kwao na niko hachana gosha kana hau hange uga sema jugire authority we Hull City. Haya Everton Crystal Palace. Reure isi turamenya uri ihana tutire turamenya uri ihana incorporation ya thaki eru na kiri reke mathake uria mekwenda weekend ino nigetha magatwe business no urona tangi hota hihi ati Everton na Crystal Palace Everton Everton. Haya Ipswich Sunderland. I'll give Sunderland. Na Ipswich gatiko gekega gekwona no wali kana ginya gaiko kihinde gati ari kega. Nigeguthi ni gagekuhurwo. Haya Nottingham Forest versus Leeds. Icio ni timu igire irahonokeire guikuruka. Iyo naweza ipea draw. Haya Brentford Spurs. That's a tough one. Igurite. But three mbere ya nagura no ikaga kurehe maumirira. No riu ni data Arsenal fan how they mwena wa Brentford. Fantastic. I cannot support Spurs in any way. Haya Rose Sunday Brighton Aston Villa. Very big one. Aston Villa ni yendetie muno. Nayo Brighton ni tunyetwo athaki. No de mahe draw. No Aston Villa onekendagia ri ni athakire gamno magithaka na PSG. Kono ro mpira ona PSG. Yes kabisa. Ona in fact bao ya murata wa Lukumani ni amakuire Mogadishu ni amakuire deke cia. Haya then Sunday Man City Bournemouth. Very big one. Tough. Bournemouth kega. But unfortunately coach Ramani nake coach Ramani nake ni ya Liverpool. So I'm not expecting so much kuma kureo kimera giki. But kurigana ora to ni Man City githaka ri ni no de mahe andru. Haya giceni ya mwisho Sunday ri thaithina cana ndhure ni Newcastle na Liverpool. Newcastle ikwao. It has been ikoretwo igucanio mwaki muno timu icio igire igicamania. So I think it's anyone's match. What are your expectations? Monday ndugwetera ndo Chelsea man. Chelsea Monday. Oh Monday. Nikiga tuma watoro Monday. Otegutuma YouTube gwakane. That's a London derby but Chelsea will win that match. Chelsea ikora Fulham Road. Yani gumaki haroki ya Caravan Cottage go the Stamford Bridge kilomita 100. Me hauna State House. So ni hau go Chelsea. They are my London fellows. Dikona thina nao. Tomati hotaga kana. Dikona thina nao to ni hau neighboring. Arsenal ngiaga kuoya ri. Arsenal ngiaga kuoya ri. Chelsea ngioya ni dikona thina. Tajira top 4. Top 4. Kenyaji number 2 because mwene thiu. Kenyaji namba igire. Namba ĩmwe ĩna mwene. Ona hiyo ni mwe. Nona kwaja mwacoka haria kamera yeherio. Ni mwiranaga hey na Arsenal ni njuri. But no nginya muchocha. Number 1 imeenda. Number 2 number 1 kuligana ni Arsenal. Haya. Number 2 ni Manchester United. They will try this season. Meguka namba igire because they don't have squad ya kushinda league. Na by that ni nguhe Chelsea. Man City ni arwaru muno. Acio ni nguhe namba 4. Liverpool na Aston Villa. Na ndio juria top 4 na kuhe. Haya. Reure haragania. Kaitha ithirire ni thirire no in that top 4 Arsenal ni gakorwo iho no ti ati nio magakorwo makire mbere but in that watakuwa Liverpool ni gakorwo iho ndingicafa maita meri kirumaniririo Eunice arathaka safe mwire akwira 1 no 2 no United itakuwa ndani top 4 na City si tumefunga Eunice ni athaka safe muno. Ni horo wa Arsenal namba 1 no 2 no 3 no 4 no. Eka bigo tondu mathaa makoni mathira muge na weekend njega wari kumuhe kanya. Mathaa makoni mathira to ingatwo muge na weekend njega reke turikirie hau nigetha tugutige na tabarira ya kimuri nigetha tukirikie na ukiga na weekend njega timu ire supportaga irohota timu ire supportaga irohota nigetha ukona gya kwaria weekend reke ngai akuhe weekend njega tucemanie na muthenya wa Jumatatu iria tabarira ya Inoro City dia wega. Manchester United irohotwo